Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na nitoingire gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ muthenya wa umuthi haria ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩtũkũmũmenya makĩria, tũigue rũgano rwake, na ningĩ tukĩigue nyĩmbo ciake iria atũinĩire, na nĩnjũĩ ndekwaga kiugo gĩa kĩrathimo tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩwamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngetũma kũmbĩ pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkengakenga, na mũthenya wa ũmũthĩ ngeneirwo nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Margaret kana Margaret Wanjikũ, na nĩgũgĩtambũrũkia na agĩtwĩre kũrĩa aimĩte, na korwo wanjĩtĩkĩria no ndĩmũnyite ũgeni, na mũnyite ũgeni nĩtũgũcoka tũmũmenye makĩria. Margaret, nagĩithĩka? Ndagĩithĩka mũno. Kũrĩa waima kwerwo atĩa? Kwagĩrĩte thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera na gũka gũkũ gwa Gikuyu TV, na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, na itanakũria kĩũria ona kĩmwe tondũ ndĩna ciũria nyingĩ mũno ingĩkũria. Nĩngwenda ũrore kamera yaku, wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũkiuge marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Geithĩka mwĩroreri wa Gikuyu TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wanjikũ wa Njeri, kana rĩtwa rĩa ũcani nĩrĩo Magi Njeri. Magi Njeri, umĩte kũ? Nyumĩte mwena ũrĩa wa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ, no twende kũmenya nginya hanyu nĩgetha andũ arĩa mũciaranĩirwo nao kana andũ arĩa mwakũrire nao makĩigue onao nĩ magĩtĩĩra kũigua atĩ Wanjikũ e thĩinĩ wa studio. Haitũ nĩ harĩa Gĩkondi, atũra getagwo Kanduma. No tuge rĩu nĩtũgarũrĩte rĩtwa, tumĩte nduma-inĩ ĩyo, tũrĩ ũtheri-inĩ. Ndĩguo. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno tondũ naguo ngĩendaga gũkĩũria nduma ĩno yonekire kũ? Yonekete mĩaka ĩyo ya tene, no rĩu tũrĩ ũtheri-inĩ. Nĩ kũigua nĩworirie hihi tondũ niĩ nĩndenda ingĩaiguire handũ nĩ hetagwo ũndũ mũna rĩ, kana mũndũ nĩ etagwo rĩtwa rĩna rĩ, nĩndendaga gũkinyĩra menye ũndũ gũkũ gwetirwo nĩkĩ. We hihi nĩworĩtie? Nĩndorĩtie, no ũrĩa manjĩrire rĩ, nderirwo nĩ ũndũ kwarĩ na marigũ maingĩ mũno, na nĩkuo kũndũ kũrĩa kwarĩ na nduma ĩrĩa nene mũno. Koguo marigũ mau ngwĩcia nĩ ũndũ wa mĩramba ĩyo kũraiha na kĩ na macoya maingĩ gũkagĩa nduma, gũkagĩa gĩtuma kĩnene mũno. Thengiũ mũno. Na kũu nĩkuo ũciarirwo na ũgakũrĩra kũu? Kũu nĩkuo njiarirwo na ngakũrĩra. Na tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo gĩatũma ũke gũkũ gwa Gikuyu TV rĩ, tũtanakinya harĩa wĩini waku wambĩrĩirie rĩ, no twende kũigua ũnini-inĩ waku kana ũgĩkũra rĩ, hihi nĩ kũrĩ kaũndũ ka wĩini warĩ nako thĩinĩ wako kana ũkaiguĩkaga ta ũrenda wĩini mũno? Mũno tondũ niĩ handũ hothe ndathiaga ndekoraga nĩ ndĩratongoria kũina, nĩ ndĩrathiĩ harĩa mbere ngainithia, ũguo nĩndendete kũina mũno. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩwathiĩ harĩa mbere kana yani nĩwekora handũ atĩ ũgĩtongoria, hihi nĩkĩ gĩakũgucagĩria kana nũ ũcio wakũheage rũtha rwa gũgĩthiĩ gũgĩtongoria kũina? Sana arĩa twarĩ nao manjĩraga ndĩna mũrũri mwega mũno wa kũina. Koguo o handũ honeka haha nĩ hekũbatarania rwĩmbo, ũkaigua Margaret nĩwe ũgwĩtwo. Na no ũririkane handũ ha mbere harĩa wainĩire andũ aingĩ? Handũ ha mbere harĩa ndainĩire andũ aingĩ nĩ church, tũrĩ twana tũnini. Mwĩ twana tũnini, nĩ atĩa gwathire hihi ko waririkana? Twathire tũkĩrwo rĩu nĩ ihinda rĩa Sunday school kũinithia, na nĩ rĩu ndathurĩtwo wa kũinithia kanitha ĩyo ĩrĩ kanitha full. Na rita rĩa mbere rĩ, nĩwagĩire na ũmĩrĩru wa kũhota gũkũĩa rwĩmbo na rũthire? Ũmĩrĩru ndingĩkwĩra harĩa waumire tondũ ngĩingĩra hau ndarĩ na guoya, no ndatũririe ngĩinithia na rũgĩthira. Na kaũndũ kau ka mũthenya ũcio ũririkanaga atĩ nĩũririkanaga mũthenya wa mbere kũinĩra andũ aingĩ nginya ũmũthĩ rĩ, nĩwonaga hihi ta he handũ gagũteithĩtie mũtũrĩre-inĩ waku wa ũini na gagatũma ũgĩe na ũmĩrĩru kana ũkinye gĩkĩro kĩngĩ?
nĩ kandeithĩtie mũno tondũ tiga nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ kondi agĩire courage ya kũina ũguo rĩ ingĩamenyire ndĩna kĩheo thĩinĩ wakwa nĩguo na rĩu tondũ ndainire rĩ ndamenyire he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na ngĩhota gũkĩrutithia wĩra na no nyende tũkorwo tũkĩarĩria mũciari kana mwarimũ ũratwĩrorera hihi mũciari kana mwarimũ ũratwĩrorera rĩ hihi angĩona mwana ena either nĩ mwana wake kana hihi nĩ mwana arathomithia kana nĩ mwana wĩ rungu rwake ena kĩheo mũndũ ũcio abatie gwĩka atĩa abatie kũnyita kĩheo kĩa mwana ũcio tondũ kaingĩ mauga atĩrĩrĩ mwana ambe athome no mwana no athome na gĩthomo kĩu kĩage kũmũtwara harĩa Ngai angĩenda no kĩheo kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake rĩ ũngĩkĩnyita wega rĩ ukisupport mwana ũcio nĩ agũthiĩ haraya mũno na nĩ njũĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩĩrirĩria gũka gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV na nĩ kũrĩ andũ hihi mwambĩrĩirie nao mũrĩ anini na o rĩngĩ magaconoka kana makaigua hinya kana makaigua makaga kũruta kwĩitũrũra kĩheo kĩao kĩonekane andũ acio hihi o kũrĩa matũire ũngĩmera atĩ mũthenya wa ũmũthĩ magarie mũno harĩa mũndũ angĩhota ukinyire ona ko gwĩka atĩa no ũige Ngai mbere nĩguo no mwĩre Ngai ndĩrenda ũkinya harĩa na nĩ ũkora nĩ ũkũhotithia na nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria rĩ kwa ndagĩka ĩmwe ũtanakinya wĩini-inĩ he karũgano ũngĩkorwo nako gatagatĩ ga gũthoma ga kũrĩkia mathomo na kwambĩrĩria wĩini waku hau hihi he kaũndũ wacemanirie nako ũririkanaga ũkaiga ndingĩenda mũtũrĩre wakwa ũgacoka kahinda ta kau rĩngĩ mũno niĩ makũmbĩ ndĩ mwana mũnini rĩ ngĩkũra na ngĩthoma rĩ cukuru iria ndathiaga rĩ nĩ ndarĩ na kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa kĩũndũ kĩũru itangĩenda ona hanini gĩcoke kĩũndũ gĩa kwĩmena nĩ ndakorwo ndĩmenete mũno na ndethaga o mũndũ wothe ingĩigua at least nĩ aranyenda tondũ kĩũndũ kĩu kĩarĩ kinyamu strong kĩanyonagia wendo agĩrĩirwo gũkorwo gĩka ũũ koguo na hĩndĩ ĩyo ndĩrang'ang'ana na ũini rĩ no he kĩũndũ kĩangucagia ngaigua aca na kũina ndiagĩrĩirwo ngona aca ona mũtũrĩre ũyũ ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩtũra kĩu nĩ kĩũndũ kĩrĩa itangĩenda kĩnjokerere thengiũ mũno mwĩroreri we ũratwĩrorera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga na no akĩigua Margaret atĩ hĩndĩ ĩrĩa aririkanaga he kaũndũ aririkanaga akaiga ndingĩenda na korwo Ngai wandeithia ndikanacokererwo nĩ kĩũndũ ta kĩu kĩũndũ gĩa kwĩmena na kĩũndũ gĩa kuona atĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ na kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩninĩte andũ aingĩ tondũ andũ aingĩ me harĩa marĩ na magĩte gũkinyanĩria cioneki ciao nĩ tondũ wa kwĩhũthia na kwĩmena niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot tũkwamba kũhũmũka o hanini tu nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ gwĩtwo Margaret no nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ co Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ Gatho cia mwanya mwĩroreri ngakũririkania atĩ nĩ tabarĩra ya gũkenga na nĩ mũthenya wa Sunday na nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩgeneirwo nĩ mũgeni kuma o kũrĩa mwena wa Rware na ngagĩkena mũno na ngatĩĩka mũno andũ a Nyĩrĩ nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ nĩ mwĩroragĩra mũno tabarĩra ĩno ya gũkenga na ĩkamũkenia na ngakũririkania atĩ we ũhĩtũkagwo nĩ tabarĩra ta rĩu okorwo nĩ ũrahĩtũkĩtwo nĩ tabarĩra ya mũthenya wa ira no thiĩ kũrĩa kwa YouTube na ũgĩethe channel ĩtagwo Makũmbĩ Pilot subscribe thĩinĩ wa channel ĩyo na nĩ ũkuona tabarĩra nĩ tondũ oneno ya mũndũ gwĩtwo Margaret no ũkomĩona thutha-inĩ thĩinĩ wa YouTube na ũngĩenda kũnjarĩria no ũthiĩ kwa Facebook kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Makũmbĩ Pilot 254 ũnyandĩkĩre o kaũndũ na akorwo wanjĩtĩkĩria rĩu no njokererie kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Margaret nĩ tũcoke rĩu harĩa hakũigua atĩ he kĩũndũ gĩa kũgucagia gĩa kũgucagia na thutha gĩatũmĩte wĩmene nĩ atĩa ũgwĩka nĩgetha ũhote gũtoria kwĩmena kũu kana kwĩhũthia kũu ndang'ang'anire na kĩũndũ kĩu mũno nginya ngĩhota gũkorana na mũndũ wĩtagwo Sami nĩ ang'ang'anĩte niĩ harĩa Ngai amũkinyĩtie nĩhotete kũruta kĩnyamũ kĩu thĩinĩ wakwa na rĩu andikĩiguaga na nĩwatunga rĩu nyĩmbo na wambĩrĩria kũigua rĩu ndĩna nyĩmbo ng'eni hihi nĩ ikinya rĩrĩkũ woire hĩndĩ ĩrĩa waiguire nĩ ndaigua ndĩna ũhoti wa gũtunga nyĩmbo niĩ rĩrĩa ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rwa mbere rĩ ndathire o gũkũ kũrĩ Sami ũyũ ngĩmwĩra haha hena rwĩmbo na tondũ we nĩ ũnyitĩte ũguo rĩ no nyende ũnjĩre rwĩmbo rũrũ ũrĩa rũngĩthiĩ Sami hihi nĩ producer kana nĩ kĩekaga nĩ producer akĩnjĩra
no hote kunirekondera na uguo ngo ndarekondera rwimbo rwakwa rwa mbere. Na nitoe mundu akiingira undu-ini mugeni ndagaga challenges ndagaga moritu hihi ni moritu mariku ungiuga we wacemanire namo? Moritu mariho haha mbeca ri hau handwarite muno tondu hindi io ndakoretwo ndarikia thukuru riu andikithirio naki ni urageria gwetha tunini ungiona riu koguo moritu maria uritu wa mbere ni mbeca. Hihi na ku studio no wagire na uritu wa gukorwo ati waingira handu tari waingira ringi? Tondu ari nyathi ugaigua producer akwira aca utirainwo uguo ina na thauti ino ringi ona yo thauti ri ni uraremwo ni kumikinyira uguo mau maundu maria mambire makihinyiriria muno. Na hindi io waingira studio wathi kurekondi rwimbo rwitagwo atia? Ndukanehoke mundu. Hihi ni andu ehokete muno ukona andu makuguithia kana ni maundu mariko wagereire nigetha ukorwo ukiina rwimbo ta ru? Kwa andu ndendete muno andu manjitikie muno na ndimehoke tondu ndeci ndathia ngeciria mundu uyu ri ni ngumwihokera kaundu kahana ona na ni njui ni akundeithia. Wakora mundu uyu tigwa reka kaundu karia wamwira ri ona ukamwira ringi ndakwihokera kaundu gaka na gatigakinyire mundu fulani kana fulani no wakora ri kaihurire itura igima wakora ringi wano wagwa mubango rera naguo ndunathi na mbere uguo niguo wagwithio. Koguo nikio wonire uguine rwimbo ruru kaba kwihoka Ngai ndukanehoke mundu. Hihi ni mwaka uriku ucio? Wari mwaka wa 2017. Ni album warutire kana ni rwimbo rumwe? Ndambite ngiruta rwimbo rumwe riu ni hindi ndarikirie iri album. Na rwimbo rungi rwi thiini wa album iyo ni wirathagire mega? Wirathagire mega. Na no tondu tutaririe hanini kiria kana ni ndumiririo iriku wendaga ikinyire mundu uria urathikiriria nyimbo ciaku? Taguo ngukwirite haria kabere ndari na kindu gia kwimena muno koguo andu ngiacamanirie nawe ndakwira ni guti undu ungi ndirenda gukua njehere muturire uyu riu producer ni ati ndakinjira rurimi rwaku rwina hinya geria kwirathira wirathire kaundu karia ungienda Ngai akuhikirie kaundu kega kena umithio hau niho rwimbo ruru rumire. Wirathagire maundu mega. Na ihinda riu uinite kuma 2017 tugeriwo ukoretwo miaka-ini ta miaka iri uguo thiini wa wini. Hihi ni atia undu ni ndu uriku mwega ungiuga wonete ni tondu wa gukorwo wi muini? Ngai ni ahotithitie ngahota gukinya haha tondu coordinator ri wandingi Gikuyu TV ikoragwo ha nionagirwo haria screen-ini. Thank you muno. Na mundu urakwirorera na ni endaga kuina na ende gukinya ta hu ukinyite tondu tariu no korwo we ni urona ndukinyite haria urathie tondu no kugeria urageria no kwi mundu ungi urakwirorera akona wi mbere muno na no ende gukinya hau ukinyite mundu ucio ungimwira ate? Mundu ucio ingienda kumumiriria ndimwire ha nginyite ti ni kwenda ni Ngai na kwihoka Ngai ko ingikwira ungigeria wihoke Ngai kaundu karia wenda kuhingirie hau urenda guthie ni agukinyithia rucio. Koguo thiri no kwihoka Ngai na wehoka Ngai kaundu kau urenda gwika ni agagukinyiria rucio. Thank you muno we urathie na mbere gitwirораgira na ni ngucokera kiugo ngwiraga ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Koguo iko ciothe ukamenyaga ati ona umuthi ukorwo gutina kia wega ukamenyaga undu uria ngwiraga ni ati wa mbere ni ati no kurituka thayo na ningi rucio ni ukarona tondu Ngai e muoyo na rucio warona ri rutigakorwo hana umuthi rugakorwo rwi rwega kuri umuthi. Geto Makumbi Pilot tukamba guikiria no nitugucokereria ikirika-ini ria mwico thiini wa gicunji giki gia keri nie na mugeni wakwa mundu ugwitwo Margaret Wanjiku gathi kuraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ngatho cia mwanya mwiroreri tuthiite na mbere wega na tabarira ya gukenga ni muthenya wa kiumia na mugeni wakwa kuma kuria mwena wa Nyeri no akigua ciugo iria arakwira kaingi anaria maundu maingi aracoka agoka agakwira ati wihoke Ngai ni tondu ni Ngai ehokire nikio akinyite hau ona nikio akinyite guku gwa Gikuyu TV. Na riu ndira kumwe kanya gaka nigetha cokeria andu maigana ona ngatho tondu ni njui ndagite andu mamunyitite guoko na ngakuririkania ati
Ukienda gutwariria kaundu no utengere kuria kwa Facebook page itagwo Gikuyu Television ukorwo gitwariria kana uhuthire 0718903111 iriyo namba itu ya gutuma ndumiriri nguhi. Mundu gwitwa Wanjiku tukiinikiriria ni njui ni kuri andu maundu-ini mau mothe ukoretwo ugikana nigetha ukorwo wina nyimbo ciaku ciina audio njega na ciina video njega na ugacoka ugakinya guku gwa Gikuyu TV ndwagite andu makunyitite guoko. Andu acio nio ngwendaga ucokerie ngatho. Thengiũ mũno Makũmbĩ. Harĩ andũ nĩ aingĩ manyitĩte moko. Nyambĩrĩrie na ga-sister gakwa Keo. Kau nĩ kandeithĩrĩirie mũno kĩmahoya na kũnjĩkĩra hinya, maũndũ ma kũnjĩkĩra hinya, kagaithĩke o harĩa karĩ. Ga-sister getagwo atĩa hihi? Getagwo Mĩrĩ Wambũi. Mĩrĩ Wambũi. Njokerere harĩ aunti ciakwa nĩo Lea Wangui na Lois Kabura na angĩ mehoe. Na producer waku wakwa ndingĩenda gũkũriganĩrwo harĩa arĩ mwĩna family yaku ndĩmwendete mũno ũrĩa andũ a bata mũtũrĩre-inĩ wakwa. Thengiũ mũno na angĩkorwo hena mũtungatĩri ũngĩenda gũtambũra he mũndũ ũkũriganĩire Gatarama geithĩka o harĩa ũrĩ na timu yaku yothe plus Team Vision ĩyo nĩyo timu itũ na producer pastor wakwa nowe producer wakwa nĩwe wĩtagwo Sami Kĩoneki. Sami Kĩoneki nĩ ndamũmenya ndikũmenyete nĩ Sami ũrĩkũ na akĩamũkĩre ngatho citũ nĩ tondũ wa gũkĩnyitĩrĩra mũndũ wĩna kĩheo. Na tũkĩrĩkĩrĩria hihi nyĩmbo ici ciaku mũndũ angĩciona kũ? No ũcione harĩa YouTube mostly nyambĩte gũciĩkĩra hau YouTube. No ũthiĩ channel ya Margaret Njeri no subscribe hau nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa. Waguo athi YouTube nĩ ũkuona nyĩmbo ciaku na andĩke Margaret Njeri kana ndukanehoke mũndũ. Kana ndukanehoke mũndũ. Thengiũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria rĩu kwĩ mũndũ wĩ kũraihu kũrĩ andũ bũrũri mũgima nĩ tũrerorerwo na hihi nja ya bũrũri na kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria hihi nĩ ũrĩ namba ya thimũ? Namba ndĩnayo ũngĩenda kũnyona kana ũnjarĩrie namba yakwa nĩ 0711 951 085. Nicokere namba yakwa nĩ 0711 951 085. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka na Ngai agĩkũrathime. Ũngĩnjĩtĩkĩria andũ mangĩhũra mũno ingĩaga kũmagweta cũcũ na guka mũrĩ harĩa Nyĩrĩ. Nĩ ũbatiĩ kũmagweta nginya na rĩtwa na okorwo marĩ ka nickname ũgakĩmagweta nĩgetha makĩigue wega. Cũcũ nĩwe etagwo Margaret Wanjiku. Nĩwe ũtuĩtwo? Nĩwe nduĩtwo. Nĩ ũkĩahĩtia. Na guka etagwo Peter Ndegwa. Me Nyĩrĩ handũ hetagwo atĩa? Hau Gĩkondi hau Nduma. Harĩa Gĩkondi cũcũ na guka magĩithĩke mũno. Thengiũ mũno na Ngai wa moya kũrathime. Hihi ngĩgagwĩta rĩngĩ nĩ ũgoka? Mũno. Thengiũ mũno na wacoka Nyĩrĩ ũngeithĩria andũ a Nyĩrĩ na ũkĩmere meroragĩre Gikuyu TV tabarĩra ya gũkenga nĩ ndĩrĩthakaga nyĩmbo ciaku. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Amen. Ngai akũrathime mũno. Amen. Mwĩroreri tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga tondũ no kũhũmũka tu tũrahũmũka nĩ tondũ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera Bishop na oimĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Limuru nake nĩ njũĩ ena kiugo gĩa kĩrathimo. Ndũgagĩthiĩ haraya nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ arathime mũno nĩ tondũ mũgeni wakwa nĩ wakĩigua ũrĩa tũhe ciugo cia goro nake Bishop nĩ ndĩramenya atĩ onake no egũtuongerera kiugo kĩa mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngĩatũ Makũmbĩ Pilot ndũgathiĩ haraya. Good. Thank you. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.